TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria nyambe hoe urekeri ni tondu hende kasiga no na matweterera muno kirigwo ni kiguthiete no ni ati macini ici tuhuthagira rimwe ni ikararagia na ikenda guthaithwo ringi irute wira no Ngai akire mwega maundu-ini mothe nje ni mugwetereire mundu gwitwo Njenga wa Cũcũ muno ndiikara nikio macini irakirehe thina no riu tuge ati thini wa ritwa ria Jesu ni tuguthii na mbere wega na ni tukurikiria wega nie ngetwo Makombe Pilot tabarira ni ya gukenga ni Throwback Thursday and Testimony na nikio twitite Njenga wa Cũcũ tumumenye na tuigue wira wake ndreke ndimuhe kanya gaka na ngimuhe kanya gaka ri rwimbo rwarikia kuinwo hau ni rwake rwitagwo Eloi Eloi na mtoto wa Sonko aiga rwimbo rũu rwaimire agiciarwo. Haya nĩnjũĩ ona inyuĩ mũratwĩrora mwĩna tũrũgano no tareke tũigue kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Cũcũ. Njenga kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Karibu sana. Asante. Kũrĩa uma nĩ kwega? Nĩ kwega ona gũtirĩ ũru. Kuma twĩrĩganĩte ũrĩa ũkuona thayũ. Ũkuona thayũ na kũmenyererwo nĩ Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũtĩa na gwĩtĩkĩra gũcera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thengiũ. Na nona he mathaa maigana ona he ndagĩka ciora nyingĩ mũno haha ũrĩa haha ũkĩonagira no gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga no tugire atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Ndũngĩgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũmwĩre Njenga wa Cũcũ no twambĩrĩrie karũgano gaku hau. Okay, nĩ ngwenda kũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na makĩria mũno tabarĩra ĩno ya kenga kana gũkenga na ngũnyite ũgeni mũno tukiaria ũhoro wa wĩra wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩenda gũkũmenyithia Njenga no aumĩte kũ maũndũ marĩa hĩtũkĩire na ũnene wa Ngai arĩa tũkinyanĩtie. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga na andũ maratũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ magwetereire mũno no kũthoma ndũmĩrĩri ĩmwe haha ya mũndũ wĩtagwo Zuru Thiongo. Yewe muthuri ucio murata wakwa wa tene ajira ngeithĩrie Njenga wa Cũcũ muno nĩ nyendete nyĩmbo ciake muno na muno rũrĩa rwĩtagwo athigani iguoya rĩu no ũrĩtũhutĩria. Okay, reke tũmenye Njenga wa Cũcũ no aciarĩirwo kũ na nĩ maũndũ marĩkũ agereire atanakinya haha. Okay, ngĩenda kwanjĩrĩria nĩ kuga Njenga wa Cũcũ nĩ njuge nĩ ndungata ya Ngai na ũguo ũranyona nĩguo hana na nĩguo ndĩ na wa mbere njuge ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũgũga thĩinĩ wa sub county ya Kikuyu na nĩ county ya Kiambu. Ngĩciarĩrwo handũ hetagwo Kari na hau nĩho ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa na nĩho ndarereirwo nginya ngĩkinyia mĩaka 6 na njiarĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya ciana 5. Ũguo mbere yakwa nĩ harĩ airĩtu erĩ na thutha wakwa he mwanake na mũirĩtu. Koguo ndĩ wa hau gatagatĩ-inĩ na kũu nĩkuo twakĩrereirwo tondũ baba witũ arutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo by then yetagwo Iafro ndiũĩ ciaminaga atĩa no nĩyo yacokire rĩtagwo gũtuĩka Kari na arutaga wĩra kũu security officer na rĩu na ithuĩ twagĩikaraga kambĩ tondũ rĩu makĩruta mawĩra macio marutaga rĩu gĩaikarire haraihu na bamĩrĩ ũguo twaikaraga thĩinĩ wa kambĩ na twĩ kũu baba nĩ acokire akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Nakuru County kũndũ gwĩtagwo Kiptangwanyi na agũra mũgũnda Kiptangwanyi kana nĩ kũgatoya gatagwo shares. Rĩrĩa mĩgũnda ĩyo yatuĩkire nĩ yauma nĩ twatuĩkire nĩ tũgũthamio na nĩgetha tũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kiptangwanyi na twathamio baba ndahotire gũthama na ithuĩ. Koguo baba okaga na matiribu ũguo aruta wĩra agacoka agoka aruta wĩra agacoka agoka no ithuĩ nĩ twathire na tũgĩcetwo na mami mũgũnda-inĩ na mami akĩanjĩrĩria wĩra wa mũgũnda na gũkĩrĩma gwĩka maũndũ marĩa mekagwo na kũu nĩkuo baba acamanirie na mũndũ ũrĩa ehokire akĩmũtua ta caretaker wa mũciĩ witũ na ũrĩa aheaga mawĩra ma mũciĩ rĩngĩ mawĩra ma kũrĩma mũgũnda mawĩra ma maintain compound nĩgetha gũkĩoneke kwĩ mũndũ. So baba ikara nĩ agĩũkaga na agakora mũndũ ũcio o hau na mũndũ ũcio arĩ njirani witũ. Mũndũ ũcio etagwo John Kĩmani na John Kĩmani nĩ harĩ rĩtwa eĩtaga na rĩtwa rĩrĩa itamenyete meaning yarĩo ihinda rĩu tondũ ndarĩ mũnyinyi tondũ John eĩtaga John the Killer.
John the Killer. John the Killer. Na ritwa riu ria John ndiamenyete wa hindi iyo ni kuga atia. Na John uria athire akimenyagira mucii witu ri ni athire akihanaga taragia na miri na tarenda ku dominate mucii tarenda gutuika niwe mwene. So ona riria baba atari kuo ni kuonania go take authority othe ni egutwatha tare baba witu no tondu twari anini gutiri ru tungiahotire gwika niguo na gwikinya handu uhoro wa John gukorwo ni hokeirwo maundu ma mucii witu macenjirie makihana John ni anjiriria ku befriend mami nigetha matuike ni mekugia na thiriti ya kiwendo kana urata uguo thutha wa ihinda ni makinyire handu na makianjiriria kugia ndugu niguo na manjiriria kugia ndugu uhoro ucio baba ndangi akiumenyire tondu ndaroka hindi ciothe na ithui kuringana na age iria twari nayo kiahotire gukimenya uria tungikira baba kana tungirutia nako na nie ndi wa hau ndakora gatagati-ini by then ndari na miaka 6 na ni hakinyire hindi ndugu ya nene hamuno ri ni makiciririe kiria kingigiria ndugu yo ithie na mbere ri no kindu gitagwo baba baba niwe wari obstacle iria nene na niwe ungiagiririe ndugu ya wethie na mbere kugu kiria maririe mundu gwitwo John na mami maciririe na makiciria uria mangiruta baba muoyo kana uria mangiuraga baba uguo ni maikarire na makibanga no horo cio wabangwo mundu gwitwo Makombe ni wa succeedire tondu mami ni ahotire kuma mucii na yuma mucii agiuka nginya muguga kuria baba arutaga wira niguo na riria athire kuria baba arutaga wira ni ahotire guthii na akihenia baba na muhenia akimwira he mwana murwaru so baba ni arendekana mucii nigetha akatendi mwana uria murwaru na mwana uria batuika ni murwaru ni sister uria mukuru niguo so marara ni macokire makiroka makiuma na nigetha mami moke niguo ndugitwo na Ikuru mucii kuria tuikaraga na menjira magiuka matiakinyire na Ikuru town macokire free area na macoka free area mundu uria mamatugire free area ni John na matunga free area magikiaraniria na magicokaniria na riboti iria John aheanire mucii gutire na uru niwe wakiuma kuo thutha wa mami na kio gutire na uru ona ciana ni njega urari murwaru ndari na thina uguo riria baba eri uguo na riria uhoro ucio wakinyire matu make ni akiguira atire thina munene uratuma tuike ati ni egwitengera nigetha kinya mucii uguo makiaragia makiara handu nigetha makinyue tondu baba ni anyuaga njohi so maikirire handu kirabu-ini free area na maingira makianjiriria kunyua na makenyua na gutuika John we akenyua aranyua kimenyage na mission mami ona maikaritie ni aramenya uhoro ria wari ho no baba ndamenyaga yani kibange niguo uguo thutha wa kunyua baba kuhana ni anjiriria kurio auma nja nigetha thie geteithie John ni amwikirire poison thini wa njohi iria anyuaga na mwikirira poison ria baba acokire ndamenyire so oirio njohi iria ari ngirathi-ini na agithie na mbere na kunyua akioya ringi ari cuba-ini na agithie na mbere na kunyua niguo thutha wa guikara kwa ihinda niguo anjiririe gu complain ni ararĩo nĩ nda na anjĩrie kuga nĩ ararĩo nĩ nda nderia nĩ athire igĩtuĩka wasi na ũrĩa athire gĩtuĩkaga wasi niguo mamũnyitire John na mami na makĩmũnyitanĩra nĩgetha makiume so na makiuma ndigwĩcira mũndũ warĩ kũu nĩ akĩcirĩirie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ekuona no mũndũ mũrĩu ũguo mamũrutire kĩrabu na magĩthiĩ nake magĩthiĩ makĩmũiga handũ makĩmũkomia na mamũkomirie John agĩcoka akĩmũtigĩra mami agĩthiĩ ta mũndũ wathiĩ gwetha ũteithio na rĩrĩa John athire kĩndũ kĩrĩa okire nakĩo kana ũteithio ũrĩa acokire naguo acokire na cuma mũtũri ũrĩa ũhuhaga mwaki na rĩrĩa okire akorire baba inamĩrĩire akĩgwatia thigara so rĩrĩa okire amũringire na cuma mũtwe baba agĩthiĩ gwĩtigĩra kũũria nĩkĩ akĩmũringa cuma ĩngĩ athithi na arigwo thithi hĩndĩ ĩyo nĩguo erigirwo na arigwo makĩmũnyita na mami tondũ harĩa mamũigĩte nĩ harĩ irima rĩenjetwo nĩ mũthũngũ mamũnyitire makĩmũikia irima rĩarĩ iriku tu na mamũikia athire akĩhata handũ kĩmũrita-inĩ ndakinyire thĩ so makiuga mission nĩ yatuĩka completed na magĩtigana na ũhoro ũcio na magĩthiĩ Makombe baba aikarire irima mĩeri 6 irima mĩeri 6 gũtarĩ kwamenyeka na gũtoĩkaine kũrĩa baba athire so ona rĩrĩa mami wacokire muciĩ
ithuĩ tũtirĩ ũndũ no ũmwe twamenyire na gũtirĩ ũndũ twahotire kũgũkĩrwo hĩndĩ ĩyo gwathiaga atĩa. No mami nĩwe wamenyire ũrĩa gwaikara na riboti nĩ yacokire kiuma wĩra-inĩ kwa baba. Baba ndaroneka, ethwo mũciĩ gũgĩtuĩka ndaroneka, nake mami akiuga nĩ yacokire wĩra-inĩ. So andũ a wĩra-inĩ moigaga nĩ mami wamũgĩrire wĩra-inĩ nĩ mainũkire nake mami akoiga nĩ oimire mũciĩ na nĩ yacokire wĩra-inĩ. So gatagatĩ-inĩ kau gũtiahotire kũmenyeka ũrĩa gwathire na riboti nĩ yakĩhũrirwo all over na gũgĩtuĩka baba nĩ yaga na ndaramenyeka kũrĩa arĩ. Ũguo baba nĩ anjĩrĩirie gũcario na agĩcario kwa ihinda atekũmenyeka athire kũ. Na thutha wa gwethwo mami na mũthuri ũcio nĩ macokire makĩrĩkana na makĩrana megwendia mũgũnda ũrĩa warĩ wa baba. Na rĩrĩa maciririe kwendia mũgũnda, rĩrĩa mũgũnda ũcio watuire kwendio nĩ kwagĩire thĩna tondũ nĩ gwatuĩkire ndũngĩendio ũtarĩ taitũ na ndũngĩendio tondũ mwene ningĩ nĩ kũripotetwo ũhoro wa disappearance yake na gũtirĩ document ya kuonania kana we nĩ etĩkĩrĩte mũgũnda wake wendio. Koguo gũgĩtuĩka no wendirio wĩna marũa moimĩte gwa cibũ wa kũrĩa ithuĩ twathamĩte tũkoima. Koguo cibũ wa gwitũ aheane marũa nĩgetha mami etĩkĩrio kwendia mũgũnda. So mami acoka kũrĩa na makĩrĩkana na mũndũ ũcio na makĩaria. Mũndũ ũcio nĩ acokire ningĩ akĩgarũrũka na agĩtuĩka ningĩ thũ ya mami, kĩanjia kũhũraga mami kamũingata rĩu tũgatigwo nĩwe watigwo na ithuĩ, mami akorera gwa tata na tũgĩikara ihinda inene. Rĩu ningĩ tũkĩanjĩrĩria kũnyarirĩka na gũthĩnĩka na hĩndĩ ĩrĩa mami ora athiĩ nĩ tũikaraga tũtarĩ nginya kĩndũ tũngĩrĩa na nĩ twaikaraga tũkĩgeragĩra maũndũ maingĩ mũno marĩ maritũ. Na mami athiikara gwa tata nĩ acokaga ningĩ agaikara gacoka na nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wonekire mũndũ kũgũra. Mami nĩ athire gwa cibũ nĩgetha agethe marũa na athiĩ gwetha marũa gwa cibũ athire agĩkora tata sister ya baba ũrĩa ũnderete akĩmakora no nĩ mokĩte gwa cibũ tondũ magĩũkaga kũrora kana kwĩna riboti yũkĩte na kana kũrĩ ũndũ kũiguĩkĩte. By then mami nĩ ahũrĩtwo nĩ mũndũ ũcio na agathecwo guoko na kahiũ na guoko akĩrĩ muohe. Na rĩrĩa nĩ athire magĩcamania na tata na magĩkĩaria na tata na tata nĩwe wagĩrĩire gũthaitha mami na akĩmũthaitha akĩmwĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũĩ na angĩkorwo nĩ harĩ riboti ũngĩkorwo nayo no ũmenyithie na no ũnjĩre tondũ gũtirĩ ũndũ ũtathiaga na mbere na maũndũ mothe nĩ kwario maragio na magathondekwo. So mami nĩ maririe mũno na tata na mami nĩ etĩkĩrire kũhithũrĩria tata ũhoro na mami akĩra tata nĩo moragia baba na makĩmũikia irima. So ni thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Hĩndĩ ĩyo baba aikarĩte irima mĩeri 6. Rĩu mamu wanyu nĩ etĩkĩra kũhithũria thiri? Mami nĩ etĩkĩra kwĩra tata na era tata wanyu? Era tata na tata agĩkĩmũria kana riboti ĩyo amwĩra kana no etĩkĩre kuga mbere ya cibũ na mami nĩ etĩkĩrire. Na mathiĩ mbere ya cibũ mami nĩ aheanire rũgano na akiuga ũrĩa gwathire na ũrĩa gũikarire. Mami ndaumire kũu no kũnyitirwo na akĩhingĩrwo na hingĩrwo gũkĩheanwo warandi ya kũnyitwo ĩgĩtũmwo Naikuru na gũgĩtuĩka mũndũ ũcio wĩtagwo John angĩoneka anyitwo. By then John aikara ngwĩciria nĩ acensire nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ona mami ndaracoka na agĩtũruta mũgũnda-inĩ kũrĩa twaikaraga agĩtũthamĩria Naikuru taũni na tũgĩkomborerwo nyũmba. Na twakomborerwo nyũmba nĩ twanyamarĩkire mũno twĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcio ndũ makũmbĩ nĩ twarĩaga ndabibi tarĩ kĩndũ mũngĩrĩa na nona nĩ taũni ona mĩgũnda ĩyo agĩgĩtua ndabibi icio gũtirĩ. Ũguo ũrathiĩ mborera-inĩ ũgatua ndabibi nĩcio ũrarĩa. Na nĩ ndirikanaga tũtanakinya gũthiĩ Naikuru harĩ ciugo mũthuri ũcio anjĩrire na icio nĩ nierire maitho-inĩ iria itarĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ na ciugo icio itirĩ ciuma ngoro-inĩ yakwa. Tondũ mũthuri ũcio nĩ anjĩrire arĩa nyũkwa nĩ makahika na nĩ magathiĩ na magathenga gũkũ no we na mũrũ wa nyũkwa mwagimara nĩ mũkoria baba wanyu athire kũ. So mũbatiĩ o gwĩka ũrĩa ndekire baba wanyu. Ndiamenyaga ũguo nĩ kuga atĩa na ona ingĩamenyire ndirĩ na kũndũ ingĩathire kana ndirĩ na ũndũ ingĩoigire. So twaikara Naikuru nĩ twaikarire kwa ihinda na thutha wa gũikara John rĩu nĩ mami ndaracoka nĩ ahanire ta mũndũ ũrenda gũtũingata
na gutungata kuria tuingatire eterire muthenya umwe gwikinya utuko wa kindu thaa 1:30 na John agituohera kana kira my sisters mabange nguo citu ciothe na mabange nguo cia gukomera so atumagaririe thaa 2 cia utuko kana 2:30 na agitumagaria tandu mathie kana mathie thabari na agitugereria jera borithi ni ya Naikuru na ria twakuhiririe gate-ini ya borithi tondu kwari na nduma na haria gate-ini no hari na matawa John ndetikirire tutwarana nake nginya gate ya borithi kuwa tigatigirwo thutha na agitwira tuthiage ni gutukinyira so ria twakinyire gate-ini ya borithi tondu hari utheri ndigaririe ciari gate-ini nio maturugamirie tondu mono ni ciana nyinyi na magituria kuria twathie waiga ni utuko my sisters tondu makiriana ne hanini ni mataririe na mataririe muthigari uria wareho ririo oimire arora akiona ndare mundu mugima arona so nitagutigwa atigirwo arora uria guguthie acoke weathie niguo so thigari iria ciare hau nio matonyitire ugeni na tukiingirio borithi na makombe ithuĩ twaikarire borithi tutari muciari twĩ nake borithi tutari na maundu maitu twĩ namo borithi na tutari mundu wa family uyu uri kwathia so rĩrĩa twaingĩrire borithi kuu nĩkuo twaikarire nĩkuo twarĩaga nĩkuo twanyuaga nĩkuo twakomaga na thutha wa gũikara kwa ihinda ritangĩririkana rĩiganaga atĩa John nĩ acokire gĩciria oke tũrore na rĩrĩa okire gũtũrora borithi John ndaumire borithi nake no kũnyitwo nyitirwo na nyitwo kĩhingĩrwo ahingĩrwo nĩguo gwa kĩgiria na communication ya Naikuru ya borithi ya Naikuru neno ya Kikuyu na gwĩtuĩka John nĩ anyitwo ũguo rĩrĩa John anyitirwo gwĩtuĩka tondũ scene ĩrĩa gĩko kĩu gĩkĩkĩire nĩ Naikuru mami nĩwe gũcabiricwo nĩgetha twarwo Naikuru na mami agĩcabiricwo ũhoro ũkĩmenyithanio family-inĩ na mami agĩcabiricwo agĩtwarwo Naikuru rĩrĩa mami atwarirwo Naikuru undu uria wari wa mbere ni guthie kuonania scene iri horo ucio wekĩkĩire na nĩ mathire na magĩtwara borithi nginya haria baba ũragĩirwo niguo na makĩonania irima rĩrĩa mamũikĩtie so thigari ciakĩgeria kũmũrĩka twaciĩkĩremwo makĩmũrĩka na gĩcicio nĩguo monire nĩ mekuona mũico wa irima rĩu na gũkĩgĩa mũthigari wakĩharũrũkirio na cream nĩgetha ikũrũke nĩgetha akĩmenye ũhoro ũcio kana nĩ wama rĩarĩ irima iriku mũno so rĩrĩa mũthigari ikũrũkire na rĩu harĩa mbere yume mĩeri 6 rĩu hakinyĩte mĩeri ĩigana no kĩhinda-inĩ kĩu tondũ tĩikarire mũno rĩrĩa mũthigari ũcio aikũrũkire nĩ akorire harĩa baba athire akĩhana harĩa athire akĩhata he handũ ahatire koguo ndakinyire thĩ kĩmũrita-inĩ ndakinyire thĩ tondũ ona thĩ kwarĩ nyoka na still thĩinĩ wa irima rĩu nĩ kuonekire exhibit ya njuĩrĩ ya mũtumia na kana kuoneka he andũ angĩ maikĩtio irima-inĩ rĩu so rĩrĩa baba ahatire mĩeri ĩyo 6 makũmbĩ baba abuthĩire hau nyama ciake igĩitĩka baba arutirwe mahĩndĩ na evidence ĩrĩa harĩ ho nĩ nguo iria arĩ nacio to yarĩ uniform ya wĩra-inĩ na iratũ na thĩinĩ wa mĩhuko ya nguo ciake document ciake ciakĩrwo mĩhuko-inĩ koguo baba nĩ arutirwo na arutwo thigari icio igĩkĩrora na igĩthibitisha kweri nĩwe na mũndũ ũrĩa watwarana nĩ John mũndũ ũrĩa watwarana nĩ John na mami tondũ na mami nĩ atwarirwo nĩ arutĩtwo gũkũ rĩu agatwarwo Naikuru na nĩ twatigĩrĩra baba wanyu nĩ arutwo irima-inĩ tũikĩria na rwĩmbo rũmwe rwa Njenga wa Cũcũ nĩ tũgũcokereria gũkũ nĩ Weko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nĩ gũkenga Throwback and Testimony Thursday getwo Makombe Pilot ndũgathiĩ haraya twacokereria mĩtambo-inĩ mũgeni egwĩtwo Njenga wa Cũcũ rũgano rwake rũkahutia andũ aingĩ mũno ona kũrĩ andũ maraiga korwo nĩo matingĩũmĩrĩria kũheanĩra rũgano tondũ rĩu nĩ kũrĩra Grace wa Naivasha ndĩrenda kwamba gũtambũra andũ arĩa kana gũthoma andũ arĩa maraita maithori Wanjikũ kĩa mũkawa rũĩ rwa mbeca mũtego wa ngoma mbeca nĩcio mũthingi wa waganu wothe ũcio nĩ Grace wa Naivasha Naomi Mage nake akaiga hitho ndathi gũthoma cikaingĩra oi nĩ ndaga ciugo ũcio nĩ Agnes Ihiga haya na
hitho nĩ ya mũndũ ũmwe, wa kerĩ no akamiumbũra, yaga kumbũrwo nĩ ũndũ nĩ kaumbũrwo nĩ kĩndũ. Kweli Kikuracho kiguo nĩ mwako, ũcio nĩ Naomi Mage. Nake mũndũ gwĩtwo Lydia Mũnio akaiga indo cia thĩ nĩ cia gũthira, hata ukiua mtu ndio uzipate, pia wewe utakufa uziache, nobody lives forever. Haya, he mũndũ gwĩtwo Magi Mũriũki, nake akaiga ũcio no kũrĩra ararĩra. JJ Transformer nake no maithori mbeca nĩ ngoma, ũcio no kĩa mũkawa, na andũ angĩ aingĩ mũno ndika nĩ kũhota kũmathoma. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno mũno, nĩ ona cirathi ikĩingĩra, iraingĩra ikũingĩra ona itirahũmũka, koguo nĩ magana na magana. Esther Kimani no maithori, mũndũ gwĩtwo Magi Mũriũki, thank you mũno. Monica wa Kayore, aya mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthrai, Grace Gitonga, Rizka Mam, acio othe nĩ arĩa maraigua ũhoro ũcio kĩmahutia na magaita maithori. Nĩ nyingĩ mũno ndĩrarũga ndĩrathiĩ ndũgĩte tondũ nĩ magana na magana na iraingĩra itegũtigithĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeka wa Cũcũ na Kimani kuma prison, onawe nĩ ndakuona, thengiũ nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Jen Tagathoni nake kuma Thĩka aranjĩra ngũgeithie mũno. O hau twatigĩra mũndũ gwĩtwo Njeka wa Cũcũ, nĩho ndenda tũcokererie na twatigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo John na mamu wanyu arĩa marabangĩte na makora baba wanyu na makamũikia irima, rĩu nĩ marehana irima-inĩ na nĩ monania, na baba wanyu nĩ arutwo atĩ ndakinyire irima thĩ, no athire akĩhata handũ, ahata handũ rĩu agĩitĩka agĩtigwo mahĩndĩ. Twambĩrĩrie o hau, thutha ũcio gũgũthiĩ atĩa? Moima irima-inĩ, baba mahĩndĩ make magĩtwarirwo mocarĩ, nake mami na mũndũ gwĩtwo John magĩthiĩ borithi nĩgetha makahingũrĩrwo thitango. Na rĩrĩa magĩthire makĩhingũrĩrwo thitango, mambĩrĩirie cira, na manjĩrĩria cira, ithuĩ na ithuĩ tũkĩoywo rĩu tũtingĩatigirwo Naikuru, tũtarĩ na mũndũ mũgima ũngĩatũrorire, na tũkĩoywo nĩ bamĩrĩ cia baba nĩgetha tukorwo twĩ custody-inĩ yao. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tuokire mami akĩanjĩrĩria cira ũrĩa wacirirwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na thutha wa gũcira ihinda rĩu rĩa mĩaka 2, mami nĩ monekire mena ihĩtia, na moneka mena ihĩtia magĩtuĩrwo, na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo kũnyongwo, na gwĩtuĩka nao no makĩũragirwo, na makĩheo thikũ cia gũcokia appeal. Na rĩrĩa maheirwo thikũ cia gũcokia appeal, mami nĩ acokirie appeal, na agĩcokia appeal ya mbere kĩrego, agĩcokia ya kerĩ kĩrego, na hĩndĩ ĩrĩa acokirie appeal ya gatatũ, ĩyo nĩyo yetĩkĩrirwo, na appeal ya gatatũ yetĩkĩrwo, mami akĩohwo maisha, no John nĩ oragirwo. Na harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa wendagĩrio mũgũnda, ũndũ ũcio nĩ akĩonekire ndarĩ na mahĩtia, nĩ acokire akĩrekererio, ũcio akĩrekererio John akĩũragwo, nake mami akĩohwo kĩoho kĩa maisha. Ũguo mami agĩcabiricwo kuma Naikuru na akĩrehwo Lang'ata Women's, kũu nĩkuo mami oheirwo. Na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩcokio rĩ kũrĩa mũciĩ tũkĩanjĩrĩria rĩu maica mangĩ. Nĩ kũririkana ona baba agĩũka gũthikwo athikirwo ũguo ta kana mahĩndĩ make mekĩrĩtwo gathandũkũ-inĩ ka mwana mũnyinyi, na athikirwo kwa baba mũkũrũ. Nĩ ndirikanaga mbica ĩyo nĩ ndonire wega mũno maitho-inĩ, na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre hau. Baba mũkũrũ arĩ athuri arĩa marĩ atene marĩ polygamous, so arĩ na atumia erĩ, atumia acio marĩ na ciana nyingĩ, na ciana nene, ciana ng'ima, tondũ gũtirĩ twakĩrĩa marika mao, ciana ciao nĩcio twarĩa marika. Ũguo nĩ mũciĩ warĩ na bamĩrĩ nene na ciana nyingĩ, ũguo nĩ mũciĩ tũtangĩahotire gũikara maica ta marĩa baba atũigĩte. Na thutha wa gũikara kwa ihinda, tata nĩ atũmanire kwa baba mũkũrũ, tata rĩu sister ya baba, na akiuga nĩ ekwenda gũikara nani, na ngĩgĩrwo kwa baba mũkũrũ ngĩtwarwo gwa tata. Niĩ gwa tata nĩkuo ndanjĩrĩirie maica, na yarĩ distance ya kilomita 1 kuma gwa tata gũka kwa baba mũkũrũ, kũrĩa rĩu ndatigire ciana citũ, na niĩ ngĩthiĩ kũrererwo gũkuo. Na makũmbĩ nĩ twaikaraga ona hakuhĩ mwaka, niĩ ngĩgathiĩ kuona sister ciakwa, kana o mangĩgoka kũnyona, tondũ tũtingĩetĩkĩririo, na tũtingĩetĩkĩririo kuonana kana gũceranĩra. Ũguo niĩ rĩrĩa ndathire gwa tata, my sister mathi kwa baba mũkũrũ, arĩa marĩ akũrũ mationire chance ya gũcoka cukuru. Koguo kĩrĩa mekire matwarirwo mawĩra ma maid, na gũgĩtuĩka mathi maid nĩgetha matũteithagie. Koguo mathiĩ maid matirĩ mbia maheagwo, tondũ mũtumia wa baba mũkũrũ nĩwe wagĩraga mbia, nĩgetha ituĩke nĩ ithuĩ tũrareherwo iria ona ithuĩ itatũkinyagĩra.
hanini tutathaure haha riu matiga thukuru mari mekirathi kiriko kana mena lower classes ndigucia ni hari wakinyite class 5 kuma between class 3 na class 4 your sisters na matwaro ati ni baba wanyu mukuru ati makarute wira wa maidi no mbeca ici matiheagwo mbeca ici matiraheo ni kugirwo iragirwo na iragirwo in the name at ni ithioka guteithia no na nyu itiramukinyira na wewe iko hindi yo ni hindi ndacokire ngio ni tata tata agithi guikara nani riu kure kwa famu kuru tugitiga my sister uri wari thutha wakwa na my brother gatigitwe kana gakuruma kare nako gathinikire muno tondu mwana munini ngimia keyo na mundu ramutikira kia ahe ucuru hari atigirwo nginya ndanona mundu wa kumuthambia aracunwo nginya ni ngui arwara no my sister uri mukuru ningi ambire kugirwo wira-ini kuria arutaga nigetha ukimutware thibitari so ni ndathi gwa tata niranjiririe maisha hau na maisha maria ndanjiririe gwa tata mari almost similar na maria mari kwa baba mukuru tondu gwa tata ni kudakorire ni kwaruga njohi ya canga na ndio kwaruga njohi ya canga tata ndari na mwana munyinyi so ni ndonekaga riu ndi munyinyi ku na ciana ciake ciarĩ ng'ima tondu na ciana iria tũreranĩirio nacio nĩ cia kazi ciakwa arĩa rĩu mamwĩtaga cũcũ na nĩo manjĩrĩirie kũnjĩta Njenga wa cũcũ niĩ ngĩanjĩrĩrie mũtũrĩre kũu gwa tata na ngĩtuĩka rĩu mũtũrĩre ũrĩa makũmbĩ ndĩraikara nĩ wa kũhũthĩka ũhoro wa wendi-inĩ wa canga tondu kazi nĩ ciakwa itingĩhokwo tondũ nĩ agima nĩ maranyua so niĩ nĩ niĩ ndĩratũmwo kũgĩra kũrĩa aragĩrwo nĩ niĩ ndĩrerwo we no ũthiĩ ũkaige rĩu kuoguo na guthoma ona ko ndathi cukuru kwari thina tondu riu wathoma kiria wathoma cukuru ni kiigana tukiona time ya gukawike homework hwaini tukiona time ya go study maundu maria muthomire mwikirathi tondu hindi yo riu niguo ningi aria maroka kunyua mokire no kinya wikare ukiragwo oya ukaige tondu igagwo ni undu wa borithi so ningi ngianjirie muturire wari muritu na ngikorwo hindi ndaingira cukuru maisha na majiririe ningikundituhira na tondu cukuru ciari hindi itiari na mirihire miingi ni my cousin uria wari mukuru na ndi mutiaga muno na ko nirigite kuhuruka amwitaga ithe wa wanja ndathomire na ritwa riake agithomithia ciana ciake so ni ndatonya goko ngapenya thiini na ngatuika ni ndathomaga na ritwa riake but gwakinya ni hindi ya mabuku gwakinya ni hindi ya turamu gwakinya ni hindi ya uniform hau ndio thina wakwa waingagirira tata ndangĩacokire muhuko ahe mbeca nigetha ngagũre mabuku tata ndangĩacokire muhuko ahe mbeca nigetha ngagũre turamu niguo na tata endaga kumenya muturire wakwa wa cukuru uria uraikara kuguo ona kuria kwari thina ni go survive na irio imwe so to muhaka uria rucine to muhaka ni ndaikarite kunywa cai rucine gukira ugethamba gwakia mwaki kwa tata rucine kwari hatia so ni gocaga ngai to ndathoma ndakinya class 4 ni hari mwarimu kana arimu aria mathomithagia cukuru wetagwo Ngurio Ndito Primary na especially aria ndagerire moko-inĩ mao ni metikirire kuoya thina wakwa ta mwana wao na magitikira kwenda kumenya thina uria ndiragerera na aingĩ ao ni manjoire ota mwana utari na aciari na especially mwarimu wathomithirie class 4 class teacher wakwa ndamwitaga Mrs Mboro ndiũĩ kana ni atũraga muoyo no mutumia ucio na angikorwo muoyo umuthi no ingiuga tu Ngai arũmũririkana kũrĩa guothe akoragwo na Ngai arũmũhe ũraihu wa matukũ tondu ni andeithirie na nĩ arũgamire na niĩ mũno na ngĩthoma nginya gĩkinya class 8 na ndakinya class 8 no ndekire 8 yakwa ya mbere na ndekire mwaka-inĩ wa 1987 yarĩ class 8 ya gatatũ kuma 844 yanjĩrĩria na nĩ tondu wa gukorwo ndiahotete kũgĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩka studies ndiahotire kũhĩtũka niguo so ndagwo nĩ ndacokerire na ndacokera tũkĩaga chance ya gũcoka class 8 twacokirio class 7 ũguo ndacokire gũka gwĩka rĩngĩ 1989 no nĩ kwenda kuga ihinda rĩrĩ rĩothe makũmbĩ niĩ ndiũĩ wendo wa mũciari nĩ kuga atĩ na kĩrĩa mwana akenagĩra rĩrĩa moko-inĩ ma aciari na rĩrĩa ararerwo nĩ aciari ake kiu nĩkĩo itonire mũtũrĩre-inĩ wakwa na kiu nĩkĩo itangĩhota gũtarĩria ũmũthĩ njuge mwana ũreretwo nĩ mũciari aiguaga atĩa nĩguo so ndeka 1989 na ndahĩtũkire onakorwo ndiahĩtũkiire ũrĩa ingĩeciririe na hĩndĩ ĩyo ndahĩtũka nĩ ndagire mũndũ ningĩ ũngĩthomithia na mũtumia ũrĩa wandĩkĩte my sister
akĩnjĩra nĩ egũthomithia cukuru yarĩ na hau haitũ na akĩndĩhĩra na ndathi cukuru ĩyo kumbe nĩ ndathomire wiki ĩmwe na ndathoma headmaster wa cukuru ĩrĩa ndathomaga ya primary nake agĩtũmana nĩguo Njenga ũkocokereria rita rĩngĩ rĩa gatatũ tondũ wahĩtũka nĩguo gwethera sponsor niĩ ngiuma secondary ningĩ ngĩcoka primary na ndacoka primary mwarimũ ũrĩa wathomithagia home science hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra ndũgũthoma rĩngĩ primary ithuĩ nĩ tũgũkũrĩhĩra secondary nĩguo so we na mũthuri wake by then mũthuri wake arĩ director wa Kefri nĩo mandĩhĩire cukuru ĩtagwo Kahuho Uhuru High School na nĩ ndarĩ mwĩte kuona ũndũ niĩ nĩguo ndaingĩrire cukuru wa secondary na ndaingĩrire ndĩ mũcerere mũno tondũ ndirikanaga ndaingĩrire mweri wa gatatũ so hau nĩho ndanjĩrĩirie ningĩ mũtũrĩre wa secondary nĩguo na ngĩkĩanjĩrĩria gũthoma na nĩ yarĩ haraihu mũno na mũciĩ gwitũ nĩ handũ hetagwo Thamanda ngathiĩ Kahuho na nĩ ndathiaga o rũcinĩ hwainĩ nĩ ũrenda gũkĩa ũrute wĩra ũrĩa wĩ mũciĩ na ũrasurvive na irio cia hwainĩ peke yake ũkĩra rũcinĩ hatirĩ kĩndũ ndarora nje hatirĩ kĩndũ so ũke hwainĩ mũtumia ũcio kana mwarimũ ũcio nĩ mahotire kũndĩhĩra form 1 na form 2 na andũ arĩa angĩ manyitĩrĩire makĩngũrĩra mabuku na indo iria ingĩ ndabataraga ngĩingĩra cukuru no ndakinya mwaka wa form 2 nĩ ndonire mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra mũno gwa tata na ngĩanjia kũigua hau nĩ ndanjĩrĩirie kũreason ta mũndũ mũgima na ngĩanjia ku understand maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie na marĩa ndageragĩra through na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire nĩ wega tondũ akorirwo mũno kadaingĩra form 2 no form 1 na hau nĩho ndakĩonire nĩ wega nĩ ndonire mũtũrĩre wakwa ndũrĩ mũndũ ũraguna na ndũrĩ mũndũ ũrateithia na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe concerned tondũ ihinda rĩu rĩothe kĩrĩa tata anengerire ngathĩti ya Taifa Leo ndakinya class 6 rĩrĩa ndahotire gwĩthomera na ngathĩti ndathoma ndonire rũgano rwa mami na ngĩona harĩa handĩkĩtwo nĩ Meko Nyũngũ so ni for all that time na ruo rũu ruothe ndagereire njũĩ mami nĩ akuire na mami nĩ makĩnyongirwo na ũhoro ũcio no ũikarire ũgĩthĩnagia ngoro yakwa mũno na meciria makwa mũno na tata nĩ anyonagia rĩu hatirĩ maica mangĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkuoya na nĩ nginya gũkinya nĩ ngũgimara makũmbĩ nĩ niĩ ndethũkũmĩire nĩgetha njethe mbeca cia gũthiĩ kũgimara ndarutaga kĩbarũa ngaheo ciringi 10 a day kuma rũcinĩ rwa thaa 2 nginya thaa 11 na mbeca icio ngaheo Saturday na ngĩthũkũmĩra no nĩ harĩ my cousin wandeithirie mũno tondũ kĩrĩa ndarĩaga nake nĩwe wamenyire kũrĩa gĩkuma ndagwo Njenga Tani na ngwendaga kuuga rĩrĩa ndathomire ndakinya form 2 nĩ ndonire suicide tarĩ yo njega tondũ ndonire nginya hau ndakinya hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithia wĩ form 2 na nĩ wona rĩu ũndũ ũrĩa mwega mũtũrĩre-inĩ ũyũ no kwĩruta muoyo na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgĩkĩra gatithio o hanini o hau Bwana Njenga Ibura agĩkorwo nĩ ranjigua mwena ũrĩa ũngĩ twethere rwĩmbo rwĩtagwo rurumukia rwa mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mũgũre nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo nĩ tũgũcokereria form 2 na rĩu nĩ arora ona thutha wa kuonio kagathĩti ga Taifa Leo nĩ mũndũ ũrĩa arehoka mũno mũtũrĩre-inĩ wake na athoma rũgano rwa mamu wao na akĩona hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ nĩ aigua rĩu no erutire muoyo reke twĩkĩre gatithio hau nĩ tũgũcokereria tabarĩra nĩ gũkenga Throwback and Testimony Thursday ngetwo Makombe Pilot nĩ tũgũcokereria tugacokereria mitambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Throwback and Testimony Thursday tũgũthakagĩra nyĩmbo iria cikangĩtie matukũ na tũgakũrehere aini arĩa mainĩte kwa ihinda na ũgakĩona wona magĩkenga ũkamenyaga atĩ nĩ thahabu njega ĩrĩa ĩgeretio na mwaki ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ngũthoma o nini tu Peter Nyoike wa That Testimony is too touching ĩranjenga tũrĩ a Ngai mũnene ũcio nĩ Peter Nyoike nake mũndũ ũgwĩtwo Koi Jimmy ngĩithĩka Pastor Makũmbĩ ngĩithĩria Njenga wa cũcũ mũno
ndimwendete na nikenagio ni woini wake na ukandathima. Abarikiwe sana na ndagakinye hau athie na mbere. Okay, asante sana. Mundu gwitwo Mburu Matigari, murie kana ni oi Mburu Ndungu. Ni oi Mburu Ndungu? Mburu Ndungu ucio no waku. Haya, atigeithie Njenga muno twathomaga nake Ngurio Ndito Primary School. Murie kana ni oi Mburu Ndungu. Ni ucio witaga Mburu Matigari na ekure mwena wa Nyeri. Okay, tuna mundu ungi haha watwandikira Maria Gitau. Thank you muno. Okay, no nginya njikare uguo muthi ni tondu wa rugano ruria turaigua haha mundu gwitwo Maria Gitau. Haya, mundu gwitwo Kari Steve onake agatwirorera, andu ni marahutio muno ni rugano rwaku. Hena mundu gwitwo Karo wa Mbogo na keraiga wa ugeithia Njenga na umwire ngoro nyingi ni ciahona kuhitukira rugano rwake. Haya, thank you muno. Reke ndore ingi imwe uguo. Okay. Umuthi ona register no mithomire rucio, reke Njenga aturikirie rugano. Thank you ni tondu wa kuhe rutha ruu. Acio metagwo team Makombe Pilot. Thank you ni tondu wa kuhe rutha ruu tondu ni murona onanie ndingenda turikiririe ataturikirie rugano tuigue aria hakinyire agigaka gutwika riu ni ahota kwirugamia na ni aina Msowa Free Area nake ekure mwena wa Naikuru araiga atiriri Njenga ni murata wakwa muno no mwire ni ndaga ciugo cia kuga mugeithie Sene Mso ekure mwena wa Nakuru Msowa Free Area. Thank you muno na andu angi aige muno message ni magana na magana kungi ni ikinyire ngiri mwena uyu ungi oguo tutihota guthoma tukwenda tutigirire wikirathi kia form 2 ni waibororio thiri utaraoye na undu tangieciririe thutha ucio ona undu tangiamenyire kuria mamwanyu athire no riu he ka date ga taifa leo waheo wathoma rugano wona ati kandikitwo mamwanyu atwireirwo kunyongwo. Na no akinya handu riu agakirigiriro wikirathi gia form 2 na ni urutanirie muno ona we mwendi mathomo ni tondu andu aingi matingigerera maundu ta mau na macoke makorwo mario na gitumi gia guthoma. Tatwire atirire mundu gwitwo Njenga wa cucu wacoka weka the kana ni itua ririku watua riu waigua kwiruta moyo? Ni ndoete ikinya tondu ndeciritie kunyua ndawa ngeciria kuitago na tari guoega so kangiona nyumire bara ito atiari hari na bara ngeciria gutai ngari bara na ndeikie bara ro wakwa thire na origanire na ndoimirire bara muthenya umwe na ngithie ngikarira baria ya bara-ini na ndi hau ongitarania na ngeciria uria ndirenda gwika he muthuri wa ngorire hau muthuri tugathoma kanitha nake niguo muthuri ucio ngora hau ni andindireire muno kinjuria ni kindireka na kinjira kwina fellowship tuthie na ona ta kumuhe thutha wa kumuhe igoto ciothe muthuri ucio ni aregire kundiga muthuri ucio ni wandutire hau na muthenya ucio ni ndatuite matua no muthuri ucio ni agiririe njike uria ndendete gwika na riria twathire na tugithoma na undu ucio kihana ningita wamba guthira thiini wakwa na ngisurvive mwaka ucio wa form 2 uthini uria wacokire kunyita munene ni thutha wa mwaka wa form 2 tondu uria mandehire cukuru iria mandehire ni ciathira so riu ndajirie guthia cukuru ngaigatwo kure mwana riria ringi ndiriku so nginya hagikinya hindi ngiona ngati wega cukuru uthie na mbere na ngiura ngiuka Nairobi na ngiandikwo wira handu mukawa-ini ngiruta wira wiki imwe no ndaruta wira wiki imwe ni ndacokire ningi mutumia uria wanyandikite tata amenya ngiakianjia kumugombanisha na ario jirani tura-ini mutumia ucio ruga ikinjira nyambe ndige wira ningi njoke mucii so kanitha uria rakoretwo ndahonokera pastor ucio na andu angi mari hau itura-ini makinyitana na magithondeka harabi na gwituika mbeca iria cionekire ni kurihirwo thome form 3 na thome form 4 ni mandehire miaka iyo iri na magikigerageria tondu at least ni mandehire raji ona korona ndarihirwo raji kiria mabondire kundehira ni kunyua gikombe gia cai na keki mbeca iria matigire aria matigire mukawa-ini no ndagikeneire Ngai tondu hindi iyo ingi ndaikaraga uguo na ndiari na kirigiriro na thutha wa gukirikia itanathie kurikiriria wega form 4 mucii wa tata ni wandituhire muno tondu tata ni aherithirie nginya mai makuhura nguo makumbi ni ndikionire na ndiri wira ndiraruta ndi cukuru hindi iria kwaura
mabuba mothe manĩrĩrio maĩ mbura yakĩa tata acokaga kuoya maĩ macio mothe akendia ũgatigwo ningĩ gũtirĩ so ndambinda gũtahĩra mũtumia warugaga cang'aa maĩ nĩgetha ndĩhe nyone mbia cia gũthiĩ gũtaha maĩ makwa na cia kũgũra thabuni nĩgetha njoke ngũre nguo na ndonire maica macio na matuĩka too much niĩ ngĩũragwo tata na ndora ndathire ngĩnjia gũikara kwa mwanake ũngĩ warĩ my friend twathomaga kanitha nake nĩguo na rĩu ndĩraikara kwao we ndarathoma no nĩ ndagĩthomaga rĩu ndĩraikara kwao ningĩ ngĩthiĩ handũ haraihu makĩria kuma mũciĩ so no ndarehaga cost ya kuma kũu nĩgetha thiĩ cukuru na kũu nĩkuo ndathomire ndĩ kũu nginya form 4 ngĩrĩkia na hĩndĩ ndarekirie form 4 nĩ ndacokire gwa tata na ndacoka nĩgetha ngĩũrie ũhoro wa njoe mabuku marĩa ndarĩ namo ma cukuru njokie nĩgetha neo results marĩa ndathire gĩkora cousin ciakwa nĩcio ikĩmendia na makĩnyuo njohi so ndageria kũũria ũhoro wa mbeca ciakwa iria ciakĩigĩtwo bengi tondũ nĩ ciatigarire ndarĩhĩrwo cukuru nĩ nderirwo no njũkire mũthenya ũngĩ nĩgetha komiti icio ĩkorwo yacokanĩrĩrio na nĩgetha makĩarĩrĩria ũhoro wa mbeca icio niĩ ndamakire mũno tondũ rĩrĩa komiti yacokanĩrĩire mokire makiuga nĩ ndaregire cukuru ndiarĩkirie na moiga nĩ ndaregire cukuru mbeca icio ndianengerirwo ona nduru ciarutirwo na ikĩgaĩrwo andũ angĩ arĩa matarĩ wahusika thĩinĩ wacio gwethagĩrĩrwo ciana iria irathoma ciĩ thĩinĩ wa itũũra na igĩtuĩka nĩ ikũheo mbeca icio niĩ makũmbĩ ndoimire hau ningĩ itarĩ kĩndũ ndaheirwo na thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩrwara mũno na ndarwara mamu wa mwanake ũcio tondũ mathomaga na tata kanitha nĩ erire tata ndĩ mũrwaru na rĩrĩa tata athire akĩrwo ndĩ mũrwaru oigire ona korwo ĩtũnguĩte ndangiuka na nĩ ndakinyire handũ nginya ngĩanjia kwĩyũria rũmena rũrũ ruothe rĩ ruimire kũ karĩ kĩ ndekire nĩgetha ngorwo ndĩrandeserve maũndũ macio mothe na hau nĩho thutha wa kũhona mũtumia ũcio nake akĩnjĩra ndingĩikara gwake rĩngĩ tondũ ona korwo nĩ thĩna ũragĩire ho rĩ nĩ angĩkoretwo na thĩna onake so ndendeirwo kanyũmba na hau ngĩkombora kanyũmba ndarĩhaga igana rĩmwe na nĩrĩagaga no we akĩnjĩra niĩ gwake njigue ndĩ free gũthiĩ ona irio cia nda ndangĩnjagĩra thutha ũcio nĩ ndakorire my sister nĩ ndakora my sister ũcio nũmĩrĩire nĩho ndamũririe ndĩrenda ũnjĩre ũmũthĩ ũnjĩre kana nĩ ũhoro wa ma kana mami nĩ akuire kana mami athire kũ tondũ niĩ ruo rũrĩa ngereire na thĩna ũrĩa ngereire nĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa mami ekire so kaba ingĩrĩ moko-inĩ ma mami ona ekire ũũru tondũ no ahote kũnyonia wendo wa mũciari na hau nĩho my sister adiscloseire na akĩnjĩra mami ndoragirwo no mami nĩ kuohwo maica na mami oheirwo rang'ata so nĩ ndageririe gũthaitha my sister nĩgetha ndware na tũkĩrĩkanĩra na rĩrĩa ndathire kũmũgĩra na ndamwethagĩra nginya fare ngĩkorwo nake mũthuri wake nĩ amũgirie gũthiĩ so nĩ ndatuĩririe njĩra ngĩthiĩ nginya rang'ata na ndathiĩ rang'ata nĩ ndagĩthire na ngĩyaria na ngĩtĩkĩrio kuona mami rita rĩa mbere makũmbĩ na mami after 20 years ndakorire mami ikarĩte njera mĩaka 18 na nĩ maikarĩte rũmande mĩaka 2 magĩcira so thutha wa mĩaka 20 nĩguo ndakorire mami njera na ngĩona mami na tũkĩaria nake mũno mũthenya ũcio wa mbere na nĩguo ndamwĩrire niĩ ngoro yakwa ndĩrĩ na ũndũ ũmwe mũkuĩte tondũ ruo rũrĩa ngereire na thĩna ũrĩa ngereire nĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa mekirwo hau mbere na nĩ mũnene gũkĩra gĩkuũ kĩrĩa baba akuire so nĩ twaririe mũno na mami na nĩ arĩrire mũno na akĩnjĩra nake ngoro yake nĩ ĩrigĩrĩte mũno na akĩnjĩra nake nĩ ahonokire na maũndũ macio onake nĩ ahoire Ngai amũrekere nĩguo na thutha wa kwaria kwa ihinda mami nĩguo anjĩrire mũndũ angĩohwo maica ikara mĩaka 15 angĩkorwo nĩ acenjetie mĩtugo na andũ ao nĩ mokaga kũmũrora nĩ aheagwo rũtha no mami ikarĩte mĩaka 18 tondũ gũtiarĩ mũndũ wathiaga kũmuona na arĩa nĩ marigagwo na mamũhe rũtha egũthiĩ nĩguo so rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũthiĩ kũmuona na he cousin yakwa okaga kũmuona mami nĩ acokire akĩrekererio na oima njera akĩoywo nĩ missionaries angĩ Rongai magĩikaranga nake nĩgetha mamũcancel na nĩgetha mamũhe ũhoro wa gũikarania na andũ mami nĩ acokire agĩũka na akĩoywo nĩ cousin yakwa magĩikaranga nake na nĩ ndathire ngĩetha sister ciakwa na ngĩmatwara nginya kwa my cousin nĩguo for the first time tũgĩcemania na mami na tũgĩkenanĩra na tũgĩikara wega ta family nĩguo
na thutha wa gukiaragia mami ndathi ndengeretie mami ni acokire kazi niyo yakwa muthuri wake aketie kurehe thina hamaka tondu twina ndagika 4 tu mundu gwitwa thina na kione kazi ni yakwa githii Mombasa sister ya ucio thutha wa guikara kwa ihinda niguo my uncle brother yake acokire akiuga ni ekumuoya maikare nake mami akiuma Mombasa agithii Nyandarua gwitagwo Miharati kwa my uncle na kuu ona ikuo kwari kihumo kia ona kuo maciarirwo mami agikara na niko kwa ihinda na nigikorwo riu ndi guku ndagikaraga ngithia kuonaga sister ciakwa ndi mwiko thiite kumuona kurugitagwo Naroko na ndikuhire ndathiite kumuona ri ndathire ngikara makiria mahinda ria ndaikaraga ndacoka ndaikarire wiki igiri ndacoka niguo ndokire ngirwo ni andu akanitha ria twathomaga nao kazi ni yaku ni ukite guku gwetha na ndiragwethaga muno rogire goko thi umuone gikiuri horo wa kuria ndirari ngimera kugutire na uru mutumia umwe niguo acokire akijita handu keheri-ini akijira Njenga mwiritu wa tata wanyu ni arokite na uhoro uria aratuheire no ndiraiguire ndiraiguire mamu wanyu tarahurukire ni ndietikire ciguire mutumia ucio aheire na ngiinuka kanyumba karia ndaikaraga ngithie ngikoma fakti ona ndanyuire pirito ni muthenya ucio toro woneke the following day niguo ndarokire tauni ngikorana kiacio haria marutaga wira ngiona he undu marenda kunjira no matirenda makinjira ike tugutware we kazi ni yaku niwe uragwethaga madwara we kazi ni yakwa nake akinjira tini ndiragwethaga muno ni anko reke ngutware ku yanko nake akindwara ofisi yanko anko niguo ndutire kuria twarageria nake tondu aguthiire ndamukora ofisi tukareria ofisi andwarire boardroom na akinjira Njenga mamu wanyu ndari homo ni arahurukire tondu we ni arari na thina wa murimo wa asthma na okiririo utuku nyumba iria akomaga gwisia ni ahingana ngiukira nigetha gacarie ndawa yake hari igite ri no wagwire naonekaga muthenya uyu ungi mami agikua uguo akimuiga wiki imwe makinjeterera ngiaga gucoka na tondu gutiari kwega kwari kundu remote matiahotire kumuiga kwa ihinda so anko no waheanire rutha akiuga mami athiko ni ndoka ni akanjira makumbe mami nake akuire uguo mami itu agithiko nitoe my sister matoe tiga my brother wa pende guthi mathiko ma mami so twacokire gukaniki kuigua news ucio na ngai agikindeithia ngihota gwetha sister ciakwa na ngimaiguithia ngimena mami ni arakuire mami itu ni arathikirwo na riu kirigiro gitu na mwihoko watigwo uri urahanaga mbere so onaga ni turahandite twagia na kirigiriro ni kuracokire ningi kuraikara uguo so mami agikuo na mami agithiko na mwaka-ini wa 1994 ndageretie kuina makumbi na ndageretie kuina rwimbo rwetagwo Eliezeri na rwimbo ru rutiekire wega muno market-ini na gicoka ngiina ringi mwaka-ini wa 1997 niguo ndainire nyimbo icio twaigua ndeithĩtio ni producer wakwa mutigaire Joseph Kamaru na nyimbo icio ni ciandeithirie muno na ikihana ta cia mileage na ikihana ta cia kuriukia kirigiro giakwa niguo undu wa kure ndekire wa mbere ni gucokaniria ciana citu na kumarehe tuikare hamwe ta family so ndathire kuria my sister mari na ngimarehe mucii ngithie ngietha my brother hindi ari kwa anko nake ngithie ngimwetha ngimurehe mucii niguo gwikara ihinda rimwe tuta family na ngikenera Ngai ni tondu wa ihinda riu na thutha ucio ndagicokire ngikara na maundu makwa makianjia guthio wega na ngicoka ngigia na family mwaka-ini wa 2000 na ni twagicokire tugikara ningi ngirus my sister ucio mukuru ndarus my sister ucio mukuru my brother agikorwo tari mucii we rugano rwakuma rurathi guthira rukambiriria rungi na mandeka citu ni ciathira ndiĩ tũgwĩka atĩa mũndũ gwĩtwo Njenga witũ maningora tũtirĩhĩre hau na kiugo ũngĩhe mwĩroreri kĩa mwĩhoko tondu okay andu ni njui ni meguteta muno tondu na thaici no marateta maiga ihi ongererwo indagika no riu ndi undu tungika ndiui ma tamenya uria kurikia rugano rukwa ndagika igiri tu icio ndahoya nyongerero okay no njugire nie Ngai ni mwega tondu maundu-ini macio mothe Ngai ni atumite nyone umuthi niguo na ndiakuire hindi ria ndorotereirio gukua na Ngai anjigire muoyo nigetha heanage wira ucio na ni ndoiga ndarucira my sister my brother agikorwo atari mucii gikara mwaka acokire uka tuthikanite right now ndiraria haha ndi mbere ya kamera ino my brother ndina miaka 14 itoya athire ku wimire mucii na ni athire ndiikane muoyo ndikane gukua kuire but ndihokaga Ngai ni ari murehe no kiuga kiria ngera kuheana ni atiriri kuri mundu uri uragera ihinda-ini iritu ta riria ndagereire
na angĩ magerete iritũ hihi gũkĩra rĩakwa na angĩ matagerete ta marĩa ngereire niĩ ndĩrenda kuga atĩ Ngai nĩ akoragwo na gĩtũmi kĩa maũndũ mothe na ndĩrenda kuga atĩ gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kwarĩria ũguo ndakwarĩria na njoke njarĩrie mũndũ ũrĩa moko-inĩ make wĩigĩirwo ciana cia ngoria nĩgetha arorage menya ũcio nĩ cira wĩigĩirwo na mwana ũcio nĩ arorwo wega na nĩ atige kũherithio na gũtikanagie mũndũ ũkũmwĩra atĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga tiga Ngai gũtirĩ mũndũ ũthuraga gũkorwo wa ndigwa gũtirĩ mũndũ ũthuraga gũkorwo wa ngoriai mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga o toguo ndekorire no Ngai ndagĩrĩrie ng'imare na nginya hau nginyĩte ndĩrenda kuga nĩ nginyĩtio hau nĩ Ngai na wĩini ũrĩa Ngai ahete nĩ ũtũmĩte ngĩe na rĩtwa na andũ arĩa othe manyendeire maũndũ moru aingĩ ao matitũraga muoyo ona gũtuĩka nĩ ndamarekeire na arĩa no manyitĩrĩire ngakinya hau nginyĩte Ngai aromarathima na Ngai arotũma mathiĩ kũraihu nĩ ngenete nĩ tondũ wa wĩini na kando na wĩini nĩ ndutaga niĩ biacara cia online business ndutaga na kambuni ĩtagwo Crowd One ũngĩkorwo wĩna interest no ũhũrĩre thimũ yakwa thutha ũyũ no twaranĩrie na no tũteithanie niĩ nĩ ngeneire Ngai na ingiuga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega toguo makũmbe wauga Joseph onete kwendio Misiri tarĩ gũthira gwake no arĩa mamwendetie matiamenyire mamwendia nĩgetha akamahonokia rĩrĩa ũkagĩa ng'aragu so na nĩ arĩa manjirĩire ũũru nĩ manjĩkire ũũru nĩgetha ngarũgama ũmũthĩ nĩgetha ndeithie mũthikĩrĩria Ngai aromũrathima na Ngai arathime station ĩno ya Gĩkũyũ TV na makĩria mũno makũmbĩ na tabarĩra ĩno ya gũkenga ĩrokinya kũingĩ nĩ ĩroriũkia kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa andũ aingĩ. Amen. Thank you mũno. Tũhe tu namba ya thimũ twĩre namba ya thimũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 952 590 0722 95 25 90 no waranĩrie nani kũhĩtũkĩra namba ĩyo no wende gũsupport wĩini wakwa kũhĩtũkĩra namba ĩyo no wende kũnjĩta kũndũ itainagana nĩ njaragia nĩ kĩrabu no wanjĩta kanitha-inĩ wanjĩta kũndũ kũngĩ birthday-inĩ mohiki-inĩ nĩ thiaga Ngai aromũrathima. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa cũcũ Ngai wa moyo akũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka tiga nĩ mahinda nĩ njũĩ tingĩaga rũgano rũngĩ rwa ndagĩka 30 ĩna no rĩu nĩ njũĩ gũkũ nĩ mũciĩ na ona ũngĩbatara gũka no kũnjĩra nĩ ndenda gũka na ona ningĩ kũbatara nĩ njũĩ no ũke so karibu sana tena na tena tiga nĩ ndagĩka ningĩakũhe ndagĩka nyingĩ no andũ nĩ makena nĩ magua magena kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩrĩa kĩrakuĩte nĩ kĩariũkio niĩ na niĩ no njĩkĩrĩire gatio hau nĩ tondũ nĩ ngwenda kuma nĩgetha andũ arĩa angĩ maingĩre thĩinĩ wa studio ngwĩre atĩ ona rũciũ no mũthenya na nĩ ngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wakĩka na nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tũticemania haha mũthenya wa rũciũ tondũ ona rũciũ harĩ o kaũndũ kangĩ ngũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga aranĩria na Njenga na namba ĩyo yake akũne nĩ tondũ onawe no ũkorwo ũkuĩte ngoro na kũhĩtũkĩra kwaria nake thimũ-inĩ wĩigue nĩ wariũkĩrio kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku niĩ njuge nĩ thengi nĩ tondũ wa gũtwĩrorera handũ-inĩ ha mtoto wa Sonko John Bogwa na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot tũkũhingĩrwo na rwĩmbo rũmwe rũinĩtwo nĩ Njenga wa cũcũ bye bye.